Mitamburuko-ini ya rũriĩ rwa Amboseli nĩ kũirumia thĩ citanyihĩire 2,000 cikoragwo cikĩrimũthana gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi bũrũri wa Kenya ũkĩamũkĩra ciringi birioni 352 mwaka-inĩ wa 2023. No rĩu ũthaitĩri wa nyamũ ici nĩ ũcũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Tanzania. Bũrũri wa Tanzania ũgĩtĩkĩria ũguĩmi wa njogu arĩ njĩra ya ũthaitĩri na ũngania wa magoti, ũndũ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũtetĩkĩrĩtie kũringana na Minister wa ũgendi Alfred Mutua. Where we are right now, the idea, the issues of hunting, so that you can do it for sports is gone. Those are things that were done in the 50s, 60s, 70s. Now we are much wiser and let's do things a bit better. Ndũgamano ĩno yakĩrĩirie mwaka mũhĩtũku thutha wa njogu ithatũ kũrathwo na kũragwo nĩ agũĩmi mwena wa Tanzania rũriĩ-inĩ rwa Enduimet, ũkĩrĩkana njogu ici nĩ gatagatĩ ka iria cirĩ na mĩguongo mĩnene ĩna makĩria ma ũritũ wa kilo 100. When you do sport hunting, people are hunting, they're getting into that culture where we were of ivory, of rhino horns, and if they don't get enough from the sport hunting, what will they do? They'll come for the ones that are alive. Ũguĩmi ũyũ nĩ ũkũmithĩtio nĩ athaitĩri a nyamũ cia gĩthaka ro ũndũ ũmwe na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, akĩũria thirikari ya Tanzania kũrũgamia ũheani wa marũa kũrĩ agũĩmi kũgitĩra njogu iria cituĩkanagia mabũrũri-inĩ maya merĩ. No rĩu bũrũri wa Tanzania nĩ ũreganĩte na ndeto ĩno na kuga ti ciama. Sehemu yenye shida tembo hapendi kwenda. Kwa hiyo kama hao tembo walikuwa natoka sehemu ambayo ni nzuri, alafu wakija sehemu hile wanapata shida, wasingekuja, wangerudi kabisa. Akĩaranĩria na Kameme TV, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ wa Tanzania Daktari Edward Kohi, oigĩte bũrũri wake ũrĩ na mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra nyamũ ici. Maeneo ya tunasema kwetu tunaita Kilimanjaro Magharibi, kuja Arusha National Park, tunakuja eneo la Ziwa Natron, tunaenda hifadhi za Tarangire na tunaenda maeneo ya Longido. Haya yote yako kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama watafiti wa tembo, tumeweka vifaa vya kuangazia tembo wanaotembea. Hawa tembo wanaotembea huku siwezi kusema ni tembo wa Amboseli, ni tembo wa Tanzania. Akionekana kwa gwĩtĩkĩra kana kũregana na mateta ma Tanzania gwĩtĩkĩrio ũguĩmi, Daktari Kohi oigĩte bũrũri wa Tanzania ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra njogu na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Tuna mkakati wa kitaifa tunaita wa kuongoa shoroba. Shoroba ni maeneo ambayo wanyama hupita kutoka hifadhi moja kwenda hifadhi nyingine. Lakini kuna maeneo ya mtawanyiko kwamba pamoja hawaendi kwingine, lakini wakati fulani wa msimu hawa wanyama huenda hayo maeneo. Kwa hiyo huu mkakati tuna utekeleza nchini Tanzania kwa maana ya kusaidia matatizo ya migongano kati ya tembo na wananchi. Riboti cionanĩtie bũrũri wa Tanzania ũrĩhagia ciringi mirioni 1 nginyagia ciringi mirioni 2 kũrĩ agũĩmi kũrathana kũraga njogu ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũrarũgamĩtio kwa mĩaka 30 thutha wa ndũgamano teno kwĩyumĩria mwaka-inĩ wa 1994 thutha wa njogu 4 kũragwo mũhaka-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ rũriĩ rwa Amboseli kũrĩ na njogu 10 tu cirĩ na mĩguongo ya ũritũ wa kilo 100. Gĩtarũ kĩa Afrika gũkĩrĩkana kũrĩ na thĩ wa njogu 50 cirĩ na mĩguongo mĩnene ũũ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.